country both locally and internationally. That is the essence of this. Na riboti yo niyo yatutirira mohoro maitu ma ithaa riri ria thinacara mohoro mangi na njira nguhi kumamukira wona cihanda thaa ithano cia rucina ni hindi ya tabarira ya uge waku. Reke nyambe thome ndumiri cia kwarahurana na ngwanjiriria haria kama kawaida YouTube page ya Inoro TV nigetha twaranirie na andu aria makirokete hau na ni hindi twaingira ho koguo reke njeterere ndumiri cia kuma hau haria page ya Inoro TV ni hindi twanjiriria koguo ni ndona ni hindi twakinya ho hau YouTube koguo cia kinya ndumiri cia gukinya ni gukorwo ngiciamukira. Mrs Maringa geithika muno ni ndakuona haria uraiga uraiga Njoroge ni mwaria cia barabara no kuma Eldoret guthie Kitale no Ngai woma barabara kuria mwena wa Gitare gutire cerai Gitare muone uria gutarie ucio ni mundu gwitwo Mrs Maringa na ugethire Mr Maringa mwarimu geithika imwe mwena ucio. Jeanette Gatahigetheka muno uranjira good morning geitheka muno haria hothe na wenjirire Ivan magithie thukuru. Charles wa Sabasaba geitheka muno uraiga he group ya jeshi ya boda ya Sabasaba town ya jeshi ya miako makorogo haria maikarite haria Osbreeze haria Kenoha makirorera kwa Gilbert makirorera tafarira ino ya Inoro rucine na marike tafarira ino rucine mundu akoya fresh yake ugiakoya thufana ugiakoya gabiro magathie wira ni jeshi njaga muno na jeshi murute wira mutikahane tacio hau rugongo makenji ndona nginya mwagitikira ati ni we ni muici wa mananathi Wanjaki wa ratiriga itheka muno Rens Warrens kutu ziga itheka muno ndiramenya muthenya wa rucio ugakorwo gi support Man City githaka na Manchester United gusheni ya FA Cup final. Haya mundu gwitwo wa Kenya itheka ni ndakuona mundu gwitwo Mwangi wa Tho geitheka muno na ugethire team T-Falls kuria mwena wa Nyahururu na ndero ndimugeithie wega ni mundu gwitwo Charles Wangodu aranja ndimugeithie nyuothe mwila ikipia na T-Falls team muriko mwena ucio wa kundu gwitwo Nyahururu ajirani amwendete muno mundu ogwitwo Steven Kemiti ni muthigari kuria kirogoya geitheka muno Inspector Steven Kemiti geitheka muno ni ndakena mundu ogwitwo Njoroge guku mai mahio njitagwo Bro Favor Mkenya woi muririkane thirikari ndikariganirwo ni andu aria makihutirio ni floods uraiga andu matikariganirwo tondu kuri ona andu ni hindi ria tukira hau ndona andu no marathi nambe na kuhena msaada hau thukuru wa Ngea hau gondorire kuri andu ingi muno marathikara magiukaga no toguo waiga mundu gwitwo Bro Favor Mkenya andu metikirio moke nigetha makiheane msaada nduri uraiga na mwena ucio wa mai mahiu andu haria YouTube ne ndona nyumwe jeshi ya ihenya na ndona ni hokite andu ingi ndagika eno turaria nae kwina andu ingi muno mandika message na ngwambiria na mundu gwitwo Ngure wa Mugo wikuria kandaraga ithika uraiga thai wa Kristo kana ngakwira uroka na njira ya Maria mundu ciruka mamwe haria watara mugeithika muno Hilda Mwaura mundu gwitwo Daniel Dongo jitikira ndikaigere wandikite tuthome tu ougo wandikite nigetha huti andu maiga nona David Gamata wa Kamau Edwin Kafusho geithika muno Jenny Murani mundu gwitwo Ruthi wa Boy Caro 196 Philomena Mwagi we urajira we Saudi Arabia John Kariuki Steven Kimani Simon Guro na mundu gwitwo Ibrahim Jao na mundu gwitwo Ngash Morgan wa Jaiga geithika inyuothe na aria mwandikite hau gukugerera YouTube page itu ya Inoro TV thengio muno ni gukuria page ino ya YouTube nginya kundira kinya andu ngiri 3 makerorera live kama gocio ni andu ingi muno atuka kamacokeria ngatho neguo support ya tutigimio ya for granted o mundu hari ari aigua tamburitwo na acokerio ngatho na tondu ndona tawanengereria ri reke nguthuke guku kwa message nyambirire na kuma kuria kundu gwitagwo Karau ndero ngugeithie na njarahure keri othe Aul Kalau municipality kigo kia umuthi ni kiega muno ati muguri ari muoyo oyetagwo Igogo Eric manager wa Aul Kalau municipality thegio muno Igogo Eric manager wa Aul Kalau municipality tauni yagire ithere igacire na iguciririe onjoria hamwe na aigithia mundu gwitwo Pastor Charles Elohim ndari na uru arauga tugie na muthenya murathime na andu othe amwe kikasarani mwarahuke na mutindie wega uyu ni wanyu Pastor Charles wa Elohim watuma message yo kwitukira Kawaru. Mr. Shege wa Kibage Secondary arakwira good morning Njoroge na mutindie wega onake tukamera good morning na atindie wega onake. Joshua Mwangi wa Githiji ndari na uru ari haria Gaturi Muranga arauga wishing Inoro Rucine family kuma Muranga County good day na weekend njega na horeru. Ucio ngeguona ni mundu ko jade mugeithirie Mr. John Gathige CEO wa All in Circle etagwo Mr. 50 plus ari okuria mwena wa Thika na arakendithiria andu othe magitindie wega. Jamba cito muriega biu
uyu ni Wandura kuma Kagema ndari acererwo na ndari agagutuma message. Thank you muno Wandura utindie nesa. Hosana Wakutus arauga andu othe a itura ria Musakuthi mwarahuke na mutindie wega, Ngai witu amurathime amugitire na amumenyerere. Wakang'ethe wi mwega rucini tondu ni njui ni utaraga jeshi ira anake acio a Makenji matigane na wici wa matunda kuria Del Monte kugitira otherwise hinde icera ria President America kugitira Del Monte ni irari condition imwe. So muache mambo ya kuingia kwa mashamba ya wenyewe. Horo wigi Del Monte anake mweruo kana mwataruo mwitheme muno kuingiraga hau ukoya kindu kiene kana tiguo no he mwe ndona ndari na thoni arauga iaga mababa aiganie ndi muici wa mananathi mwanake Ngai yongigirwo na no uneano tigano hara no kwaja rune video ine na oroyo video kiuga we muici ure na ndothe nimegukumenya ri ukugirwo gwaku nawe na niwe we itikire ati we muici na ukimenya thiko cia muici ni 40 no ndukakeneane namba ciake ndingeneana no niwe we yandika kiamenyo na njira ingi niwe we yandika TV ni oneka TV ni rugano ru ni haya tikendera kwiro nduria wa makia acha igate we ni muici no uriona aronire haria maratungirio ni borithi ndariona teyo niwe wauga ithikire no ndu makimaka no ni erirete kuiya rututika ni erirete ni kuga igate we uri aronire he ndariona ndagacoka ringi ndikani agacoka ndagacoka no nuga nuramba kuga we muici no ni gwitikira rimwe ni kwega nigetha uhone riu gwetikira kwa muici ire na hari uri aratungirio ri ndio ciana wacoka ku ringi tio na tio watungio ni kuga aroni uri arari thake ni arathwo eni ararathwo na rithathi eni Kurake na mafitha borithi ku ndona na rugano ru wakorwo wathi kurora ngatheti nyuma kwa the Standard na ndakora ndekinyete rugano ru ni rakwira ni ruo ndona ni ngororagira makite twina Janet Gatehi aranjira ona kenia makite araiga it's very sad seeing such a young man admitting he steals pineapples right in front of cameras haya gochiria na gikadi ni kigatheti yanyu muthene wa yacererwo Boniface gikadi hurathimo kwa nyumere mamenyane na nduthi Mwangi wa Ndoga ndagikara kuria Mombasa na arauga ndari na uru thengi muno mama yao Mheshimiwa Irene Wacuka wa Igwa Miti ona kena ngeithi cia weekend ndari na uru na ya mwisho nigetha tugithie undu-ini ucio ungiri ni mundu gwitwa ati uyu aranjira etagwo Murage wa Jimrad Securities aranjira mugeithike na mutindie wega na ningo cia twambe tuikirie tugicokereria ri tugukorwo tukirora maria mari ngatheti-ini imwe to ne oginyu yo gino yo kire yoka ni sawa yaga tugikara ugu tugeithanie nginya cindaika cihure Skiza chapa ushinde Haririchi huyu dada namuona Anzi ana pesa 1,100 umesema kwamba kuna mjengo ambao utamalizia nyumba yako na mumeo mlikuwa mnajenga ndugu zangu wake ni kama hawa wale ambao wanatafuta pesa wanapata pesa na wanawasaidia kwa maendeleo ya pale nyumbani. Asante sana. Ukifika nyumbani wasalimu wote, msalimu mumeo na uendelee kushiriki, labda utapata 1,000,000. Asante. Skiza chapa ushinde Jitagwo Shirwa GP CEO Ewama Properties Limited. Hahade ni matu ndagika 5 tu kuma Matu town. Plot ici cia 50/100 na cihutĩtie rami. Thogora nĩ 350 warĩha cash na warĩha na installment nĩ 400. Saturday no ya mweri 25 nĩguo twĩna open day. Tuhũrĩre thimũ namba 0720 76 9999 0720 76 9999 kana utucerere ofici-inĩ citũ Kiambu Town Professional House 4th floor. Twina migunda kundu kuingita Girigiri, Naivasha, Embu na Birikani, Kajiado County. Migunda itu yothe ina taito na ihakuhi na bara na ina thitima na mai. Ewama Properties Limited, muthingi witu ni kwihokeka.
Imwe cia ndariri iria cionanagia mundu ni aratangika kumana na thina wa meciria ni gukoma muno kana kwaga toro, kuongerera kana kunyihia uritu makiria, kuremwo ni kuria kana kuria makiria na ingi nyingi. Ndumiriri ino wareherwo ni Royal Media Services. Ni tugwiciragia. Haya, Njoroge, nduriera-ini. Twajie na the Daily Nation. Gĩkandiara njĩra nĩ maneane yao nĩ roka. Yao nĩ roka, nĩ gũkayũkĩte njĩra ĩgĩũka. Njĩra ĩgĩũka. Nĩ anengerwo kanduthi ka uba. Mwalimu Njago nĩ andũmĩra anjĩra atĩrĩrĩ. Mother Teresa Mũtigairĩ acemanagia na mũndũ akamwĩra quote imwe ciake cieraga mũndũ atĩrĩrĩ, wacemania na mũndũ ũga smile. Kĩrĩ kĩo kĩho kĩrĩa kĩnene ũngĩheana gĩa tũhũ. Smile. Ona mũndũ akwĩra ũndũ mũru atĩ ona akwĩra atĩa, just smile. Rĩu ũngĩkorwo wĩna maku marakũgia. Rĩu tikio wagĩsmile nĩ ũcio ũngĩ mwagĩcemania. Ũngĩkorwo nĩ ũragiĩka na ũcio ũngĩ nĩ smile-rĩ, nĩ ũkũigua wega. To nginya mũsmile inyuerĩ, no we ũngĩsmile-rwo nĩ ũkũigua wega. Rĩu President William Ruto ngathĩti ĩratwĩra nĩ egũcoka na kĩndũ kuma kũrĩ Amerika, ndegũcoka moko matheri. Thikũ icio 4 athii Amerika nĩ arahotire gwĩkĩranĩra agreement kana gũtongoria agreement cigĩkĩranĩrwo gatagatĩ ka makambuni ma Amerika, thirikari ya Amerika na ithuĩ twĩ ta bũrũri wa Kenya. Nĩ maraiguithanĩirie na kambuni ya kũrĩa Amerika atĩ nĩ megwaka barabara ya kilomita 475 kuma Nairobi nginya Mombasa, irĩ reni 4 nginya reni 6. Mwena wa gũthi Mombasa reni 4 kana 6, mwena wa gũka Nairobi reni 4 kana 6. Ũguo nĩ kuga rita rĩmwe ngari cikĩharũrũka Mombasa akocioka reni 6 na iria cikĩambata barabara ĩyo ĩkona ngari 12 citaracemania. Kĩrĩa ndona rĩ nĩ kĩrĩa barabara icio nĩ kuonania rĩmwe kũrĩa hana taũni ho harĩ ũkaga 6 na kũrĩa kũngĩ 4. Kũrĩa gũtarĩ na barabara rĩ, kũrĩa gũtarĩ na gataũni rĩ, gũgoka 4. Gwakinya kũrĩa kwa Nyamũ rĩ, cigathi 6. Nĩ tũgũcoka tũnengerwo ciringi bilioni 23 na milioni 500 nĩ International Development Finance Corporation iria cigũthiĩ waki-inĩ wa nyũmba. Ũmenye President William Ruto nĩ endete mũno ũhoro ũyũ wa gwakĩra andũ nyũmba. Na ndegwa ta thirikari ta president wa Amerika renda Kenya igere kĩrĩa gĩtagwo shirikisho la kujihami la NATO. Nĩguo retaũra kujihami. Na ũndũ ũcio no ũgũtũteithia. Ũgũteithia atĩa NATO, kũingĩra NATO gũteithia atĩa? Tondũ tarĩu akorwo nĩ mbirarũ citũ rĩ nĩ kũheo gĩthomo kĩa igũrũ mũno. Training. Nĩ marĩkorwo magĩtirĩnĩ rĩu na mbirarũ cia Amerika, akorwo nĩ cia maaĩ-inĩ, akorwo nĩ cia rĩera-inĩ. Aya he mbeca cigũgĩũka cikuma thutha ũndũ ũcio, akorwo nĩ ũhoro wĩgiĩ kũrũa na itoi. Nĩ tũkorwo na ũgĩ, nĩ tũgũthoma kuma kwĩ Amerika ũhoro wĩgiĩ kũrũa na itoi. Koguo ona kwĩgitĩra tũgũkorwo twĩ sawa, ũndũ ũmwe na gũkĩnyitĩrĩrwo na hihi na matharaita. Ũmenye bũrũri wa Kenya ũkoragwo ũng'etheirwo nĩ itoi ciĩtagwo Al-Shabaab. Na president wa Amerika nĩ arigaga atĩrĩ nĩ arona Kenya na Amerika rĩ nĩ tũkorwo na threat ihanaine cia itoi. Rĩu Al-Shabaab angĩciria gũtũhutia rĩ nĩ arĩkoraga andũ meharĩirie gũkĩrũa nake. Ũndũ ũcio ũngĩ nĩ atĩ nĩ gwĩteithia kũrũa na criminal networks. Tondũ thĩna ĩrĩa mĩkora yonaga no ĩgererie tũmĩrigo twayo Kenya. Rĩu koguo nĩ tũkorwo tũgĩteithĩka na ũndũ ũcio. Ũndũ ũcio ũngĩ nĩ gũthiĩ Haiti. Haiti Njoroge nĩ tũrathiĩ. Nĩ tũgũthiĩ Haiti. Haha tũtiragũagũa, tũtiracoka na thutha. Twĩnjĩra tũgĩthiĩ gũteithĩrĩria bũrũri wa Haiti. Nĩguo kinya he andũ itananyita. And in an effort to help reduce overcrowding in Kenya's prisons and improve conditions in detention centers, Washington has announced 288 million shillings initiative to provide training, mentoring and technical assistance to implement priority reforms. Umenye kũrĩa njera-inĩ citũ rĩ, ona ũtukane tũrĩ andũ arĩmwe twarie na kĩbeno ũtindaga kuo rĩ, kwĩ mogarũrũku mabatiĩ gũkorwo magĩkwo kuo, marĩa nĩmo macio waigua Amerika ĩraheanire ciringi milioni 280. Rĩngĩ no gũkorwo nĩ tũkwararamia njera, rĩngĩ gũthomithania ũhoro wa gũtuithania macira to nginya mũthi magoti-inĩ na gwĩka mogarũrũku mangĩ
mangĩ marĩa marabatarania kũrĩa njĩra kwarĩria ohwo no nĩ mathia gũthomithio ona kũheo kothi nĩgetha muohwo akiuma kũu rĩa agakorwo andũ angĩrũgamĩrĩra koguo nĩ mogarũrũku maingĩ marabatarania gũkorwo magĩkwo thĩinĩ wa njera na nĩ twĩroragĩrwo mũno nĩ andũ arĩa me njera mũgeithĩke rũcinĩ America ĩgũkorwo ĩkĩnyitĩra ũndũ ũcio ũngĩ nĩ ũhoro wĩgiĩ kũrũa na corruption kũrũa na ungumania angĩkorwo harĩ kĩndũ gĩkoragwo gĩtũkũrĩire maitho Njoroge thengia ya terrorists kana terrorism ni corruption na corruption kama ĩtũmaga bũrũri coke na thutha na njĩra nene mũno na rĩrĩa tũkwaria ũhoro wa ungumania to ungumania wa atongoria to ungumania wa kuongerera bei ya indo gwĩtũ ungumania tũngĩ tũnini tũru mũno twĩkakaga ũguo na ndĩrakena mũno EACC thikũ ici nĩrakũra maitho mũno itekwanĩrĩra nĩ kũndĩrarĩ mũthenya ũngĩ he thibitarĩ imwe ya bũrũri ndĩrarĩ he mbica ndĩrendaga ĩhũrwo ndikwanĩrĩra makĩria ndĩrorio nĩ kandi kana nĩ cash ũrenda kũrĩha na kandi kana ũrenda kũrĩha na cash ndĩramera nĩ kandi mũndũ ũcio no gũthiĩ arathire arahũthia ũndũ ũcio ndĩrerwo korwo ndauga nĩ cash mbica ĩngĩahũrwo within 10 minutes tondũ cash ĩno waneana rĩ mũhũri wa mbica kanyamũ ekũrĩa ho mũgũthomeri mbica ya kanyamũ arĩrĩa ho no waruta waneana kandi rĩ cigũthiĩ kwĩ mwene cigũthiĩ rĩu kwĩ direct kwĩ mwene koguo ũyũ ndarĩona kĩndũ rĩu nĩkĩo igua makũragia nĩ cash kana nĩ kandi wamwĩra nĩ kandi ũgũikara thikũ ithatũ ũtarĩ wahũrwo mbica no ũngĩmwĩra wĩna cash thika 15 wonaga moka kũhũra mbica ndikwanĩrĩra mũno nĩkũ no thibitarĩ imwe ya ici cia mũingĩ ũcio githĩ tiguo ungumania ũcio nĩ ungumania ungumania munini ũtũhatagĩrĩria o mũthenya rĩu tigana na maya manene atĩanga bilioni nĩ yakuo twĩho tũnini tũru mũno tũkoma ofici-inĩ ma thirikari atĩ nĩ ũrenda birth certificate nĩ ũrenda kĩbandĩ nĩ ũrenda passport no nginya ũigĩrĩre kĩndũ tũngumania twa mũthemba ũcio nĩ tũcokagia bũrũri na thutha na nginya thitima kuoya nginya yani kuona gũkinyĩra motungata ma thirikari ũgakorwo matungata maũndũ ũngĩ makinyĩra ũtahakanĩte one rĩu tũu nĩtuo rĩu tigana na maya mangĩ maya rĩu grand scheme tigana na maya matongoria mĩbango yao ya na siasa na kampeni ciao tũtũ tũnini tũkoragwo wabici-inĩ cingĩ tũu nĩ tũngumania tũru mũno na tũcokagia bũrũri ona thutha maũndũ macio mangĩ nĩ marĩkũ maraiguithanĩirio nĩ kũratuĩkire nĩ tũgũthondeka barabara ĩyo wakorwo wagweta ĩrĩa gwakwo na ciringi 472 billion ĩrĩa ĩkorwo ya expressway kuma Mombasa nginya Nairobi na ĩrĩtagwo Usahihi Expressway Usahihi na ndĩraigua atĩ barabara ĩyo nĩ ĩkũrakaria Mũcaina Mũcaina nĩ akũigua upset tondũ rĩrĩ Mũcaina akire SGR rĩu nake Mũamerika nĩ oka bara na ona cierĩ nĩ cia gũkua mĩrigo na andũ gwatuĩka rĩu tondũ traffic nyingĩ yahota gũthiĩ ya gũcoka bara nĩ irehaga mbeca nyingĩ mũno bara yarĩka rĩ andũ aingĩ mahota gũcoka bara tondũ bara nayo nĩ ĩrahiũhahiũha gũkĩra reri ĩtiguo rĩu Mũcaina kũratuĩka nĩ ekũrakara tondũ nĩ mwamũtunya wĩra koguo Mũcaina akenaga hĩndĩ yonete kwĩna jamu ĩni akĩrĩa reri yake ĩrona wĩra ta rĩu Njoroge rĩ ĩnĩ reri gũthi Mombasa na reri nĩ mathaa maigana matandatũ nĩ mathaa matandatũ ĩrĩa express na nĩ ikaikarangaga mathaa mana ĩno ya direct na nĩ ikaikarangaga nĩ ũcoke ũkinye mbere mathaa merĩ tanakũra tondũ ndĩetagĩrĩra mũndũ koguo nĩgetha ũkinye kũrĩa mathaa merĩ akorwo mũrakũra thaa ithatũ thaa ĩmwe ũkorwo kũu na atĩ ndũngĩkua kanyamũ gaku ũthiĩ ũgĩkundaga haya akorwo nĩ ona kũrĩa mũrĩrĩa nĩo marĩkũmũrehera na megoro take twĩ goro biũ rĩu haha ngari ndũrabatara mathaa merĩ gũkinya mbere na hĩndĩ ya barabara yakwa ya expressway rĩ ũhoro wa ngari kũringana kĩongo gwa kĩongo rĩ nĩ wehera meaning rĩu ona andũ nĩ matiĩtigagĩra gũthiĩ na family ciao gũikũrũka Mombasa rĩu anga ngari ĩhũranire ĩgũthire arĩa angĩ na thutha kana mwena na mau nĩ mahĩtia manyu maũndũ ndũngĩgwatia rĩu Mũcaina kũratuĩka hande gũkenio nĩ bara ĩyo tondũ nĩ ĩgũka kũmũtunya wĩra wake wa reri naguo tũrakena kwanja tũrĩ ta Kenya tũiguĩte barabara ĩno nĩ yakinya Nairobi nĩ gũka ningĩ mũndũ ũngĩ nake nĩ ngũmĩruta Nairobi ndĩmĩtware Busia ona in fact nĩ habatiĩ mũbaranja meyo Nairobi amikinya Mau Summit nake mũndũ ũngĩ amĩoe harĩa Mau Summit amĩtware nginya Busia ta rĩu nĩ tuge atĩrĩrĩ Mũamerika amĩake kuma Mombasa nginya Nairobi kuma Nairobi nginya Mau Summit yoyo nĩ mũbaranja kuma Mau Summit nginya Busia yakwo nĩ Mũcaina rĩu Mũcaina nĩ wa reri Mũcaina tũrathi na reri yake mainjinia marĩa tũraruta kũ Nairobi nĩ twĩciria atĩrĩ mainjinia marĩa tũraruta kũ Nairobi University matingĩta rĩu gwaka bara hau hangĩ ithuĩ Kenya andũ aitũ by the way Kenya gũtirĩ kambuni ĩngĩta gwaka barabara nĩ kũrĩ kambuni cia bara nĩ kũrĩ kambuni ĩtagwo Kĩrĩnyaga construction nĩ kũrĩ Nyoro construction
ona ni no nyajia kinuku ni kinuku kiajia gwaka bara giake hau atakire gwaka akire andu ogwetha that is it na no investors na machine atengia kabara acha na yugo thiko mu Israeli kana mu Israeli arikie hau jira na andu aitu haria Israeli makaga bara ni akire ogwaria nao emera hane ndahe gatendaga 40 billion ayo ndege kwa 40 billion toli horo wa 200 billion 300 billion igetonga anadika na uroke haha ndigakuroka ni ndiroka uko ni mbeca ti mbeca ituma hajuke kwenda nyendete kambuni no na wira uyu tibia riu no aigua mucaina ndarakena riria araiguire kirore gekirwo ri aranjirie gwika atia kuigua uru tondu ni anjia kuona atiriri andu mahota kuingira ukuini wa gukua mirigo na barabara as opposed gukua na reri riu ri mu America ni anjia guka Kenya ma president mau mage mahau kabere ri maitho ma marakoroca ina ta Kibaki ni onekire muno ta coka itago east ndanyita president mu America atwende o mu America aratwenda tondu ni arona angitunywo Nairobi ni metaga kundu na capital Nairobi ngithie east wega America ni yaga influence go kwa Africa no Nairobi ni kurite muno thini wa gitaro kia East Africa no hekindo na maradonia maroya gitu kuri aramu marenda atia wetagwo ate airport iyo rako Mada airport Mada international kaundo na marenda na hau tibure ai o akohe bure ndo marire ya nao no ginyara interest ciake hekindo ariuma nakio hekenuku drama kire muno atiriri ginya muracia no arenda gicunje kia Africa niguo arathi kuri Africa kuri mufaranja ale mano nado kuri West Africa ri Muracia nenda kuingira ku ruko guo ni ndiramenyaga mu China ri mu America ni aregwa uru muno ni ure mu China oete guko Africa no Russia tiega ogu me racism TV ona ithue tuthi hau page 6 kwina mundu uretwo riri arutaga wira guko Nairobi eta chief finance officer CFO etagwo Jimmy Kiaba na ndorothe metagwo Jimmy good morning twina umwe guko thini wa studio no kwa ni kuria Fureria etagwo Jimmy Gikuju no kore ni matarainie na Kiaba riu Kiaba ri ari kwiyamba Kiaba riri ari CFO wa Nairobi ri ni arogota tuthengima akiguraga mechie no wiguaga ya thungungu arari na nyumba igire Runda Njoroge na apartment ithatu Kilimani guko Nairobi Kilimani ni guko turi na nyumba guko igoro arari na nyumba South Sea nyumba cigana na mansion na account yake ya bengi irakorirwo na cash ya mbeca cigana 113.8 million indo icio ciothe riu ni agutunywo ni kuoywo ni EACC icokerio thirikari tondu acionete na ngukumio na rĩu atire igoti rigire atire no we indo icio no ikare nacio no utunengere mbeca cio na current market value ugo ni kuga atia ni kuga uria indo icio cingendio thaa ici ni ciringi milioni 500 uguo Kiaba we yambari unengere thirikari ciringi milioni 500 uikare ona tuindo tu kana tukwambe tutahe indo icio arathi tenginya Supreme kwi mwaka wa 2010 Kiaba niguo agurire nyumba yake ya mbere ciringi milioni 14 2010 ari na millions turali horo wa 13-14 years ago acoka akigura nyumba ingi ya gatatu mwaka wa 2012 yani within miaka iri ni agurite nyumba ithatu cia mamilioni ma mbeca niwe ucio ni agure ngia milioni 15 niwe ucio ni igirire ngia milioni 10 niwe ucio ni agure ngia milioni 25 arorio atiriri Kiaba urutaga mbeca ku araugire nie de murimi wa mawangano large scale nona gata rwimbo rwihoro-ini to ni Queen Jane Rwanda gutumira tondu he mwanake wa muthumburaga wa Timau riria ini matumirwo Timau guthi kuona mwanake ucio makorio ni murimi wa ngano ate mugunda wake ndungiona muico waguo uyuire ngano riu Kiaba na karuga ahana ugu ararimaga ngano na arari na mikawa iri kuri na ni arithagia mahiu na arari na mikawa mirene kuria Mombasa na Machakos na ni endagia mai one na gacoka ni ari Kware na gacoka kaiga ni ari nyumba cia rental income iria maiyete na mutumia yake retwo Trace Binya na ate nyumba emwe ri ni maheaga ciringi income ya kuma ciringi milioni 200,000 nginya ciringi milioni 1 no thirikari ndiri itheru even if one was to assume that the undisputed properties generated income, there was no evidence placed before the court in support of huge sums of rent that would have enabled the
appellants to acquire the properties they did in a market Nairobi. Ona tukiuga ni ma ndurahena ni nyumba ici ni ciaku no atiriri kiamba ta turehere rithiti iria andu mari ha nyumba ukineagwo aca na maraiga ati thikari gatiri na twasimu kama u atiriri rent ici na beca ici watwira nginya kwendia mahiu na kinakiri nyumba icio uragura guku Nairobi ya gatagatiri citingigurika na beca icio na koro ciothe ni faita riu kiamba kiri thina-ini thiotaine ne tuthie page 10 TSC arauga ni agufuta arimu ya JSS riu nike ninge tondu wa gutira wira uthomenya na tiandike wira arimu 7,357 aria makoretwo makiruta wira na kandarathi maya gufutwo wira ni TSC ni maratumirwo marwa metagwo show cause matire itheru show cause mundu igua agathigino gaikurukira haha uguo ga show cause monanie riri matirite wira niki gitumi gia gutira wira kwaga uguo ni megufutwo the na show cause how kiende korwo yugite atiriri show us the reason as to why action should not be taken against you. Yes. Twire kira kingituma twage gutacukiria ikinya. Rirumu. Na rimwe no rimane na suspension na gufutwo. One. Riu ri arimu othe 38,833 aria makoragwo na kandarathi ri. 6,000 makoragwo mari interns. Thini wa thukuru cia primary. 450 makoragwo thini wa secondary schools. Na aria tu permanent. Thini wa githomo JSS no arimu 687 koguo arimu aingi a JSS makona contract na menye tirakuria tiri marariho 20 no mandikwo ni TSC matike PNP ri ni 35 nikio othe mara aya matandike marikitwo in contract maraiga manengerwo PNP nigetha mahote kugaya tubesa tu maheagwo no gwiciria ati wothe bururi-ini arimu aya magomete tondu tariu county ya Elgeyo Marakwet, Kericho, Migori, Turkana na West Pokot recorded 0 absenteeism. Ko na wajira Elgeyo Marakwet na Uasin Gishu. Elgeyo Marakwet, Kericho, Migori, Turkana na West Pokot. Kugutira no mutirite thukuru no githomo no kirathi na mbere. Kuria kuratiritwo piore. County number 1, the highest absenteeism. Kuria matanacoka matari maracoka wira. Paragraph 3 kiria column 3 tathoma. The highest absenteeism was recorded in Mombasa. Kundu gwitwo Samburu, Meru, Tharaka Nithi na Isiolo. Koguo tikuothe matitirite guothe. Acha kwa amwe marokaga no njoroge mundu arokaga wira ni undu wa thina wake na no hau ni haritu muno tondu ndungikua murigo wa mundu ni weko watira ni ukwaga kuria hwaini ri mundu arokaga kuria arokaga wira ni undu wa mathina maria maramugia ni anteru ngejera ucio tutikaroke ucio Saturday tutikaroke Monday na tithi gukuri ni ukagora uko 5 ni 5 gakoro haha ingihurira ngogeka na mitu niona kama uko tira ariwe ni ndigitira tariu njira atiriri atiru rucio tuthie rucio ti Saturday atiru rucio tuthie na goko na roko ndire Sunday ngogoyo itagigitikira na twathie rucio na roko thaa mugwanja cio tukungure nigetha thaa 5 kamili ukoro media premises yes tondu ni thina wakwa urathia ni thina wakwa urathumbura no ruo ndomwe ruta ruo uguo maranyitanire mende kugo mari ruo ni meguteithika matu guteithika magateithika othe na matu kuona thina ri we uratiraga ri tugukiona thina rumere watiriri in view of the above mani maroma commission the commission is contemplating termination of your engagement as an intern therefore you are hereby called upon to show cause why the internship engagement with the commission should not be terminated. Taura Thita commission ile yandikanaga ya kwandika arutani tureciria horo wa kunina ka contract ya katwe nawe nako no na nigetha twambe turore hire ngitatuhe gitumikira kingituma turege kunina contract ino TSC ne yugete atiriri na ni kumerere merire na kuga niguo gwika mwarimu wothe ukoretwo ari contract miaka 2 ni akwandikwo wira no ni hakarorwo angikora akiri absent ri no ate mweke ndu agite mweke angikora kwetwo wira miaka 2 kirumaniririo wi contract ni ukwandikwo wira na hena ciringi 8.3 billion cigetwo cia wira ucio thini wa budget ya 2024-2025 no angikora ni uratiraga ri ugukiandikwo atena ndukiyuritie miaka 2 atiri kama he rugano rwe page 13 rugano rwe page 13 ni guthomithia andu kaundu he muthuri 20 he muthuri ndaheo maritwa make rikio ndega turuthome maritwa make matiraheanwo na giki ni githomo kinene muno kuri andu aria mathiaga gucera kwene na kwamba hama kwene he muthuri
urarekereirio ni igoti ona thutha kunyitikana hithia ya kuraga mundurume wombite muka tondu akorire mundurume ucio agithua uki gwake nyumucie akorirwo githima-ini riu igoti riraiga atiriri muthuri ona ti gubanga bangite kuraga mundu ni kuinuka ainuka akora githaria muthuri ureka tumwete COO nake muthuri ucio ngeretwo EMO COO ni ndereba wa nduthi akuaga andu na nduthi emo nake kurutaga wira wa migunda COO ainuka mucie apaki nduthi yake nja aingira bedroom yake nigetha agicenjie nguo agikire nguo cia guikara mucie akora emo agithua mwatu gwake gitanda kiake gia kihiko oya ruhiu mutinangia igoti ria mutuira riiga atia kuoherwo manslaughter jaji araigona manslaughter ndagirire tondu mundu ndarae na mahitia mundu ni kiundu gioka kia kuhiukirwo ahiukiirwo yes akigeragerwo ti kwendendaga ndetikagia kiria akorire gwake mucie gwake gitanda-ini maundu maria akorire hau COO ndetikagia he got angry tondu COO ni boda rider nake Imori ni muruti wa wira ni farm hand na ndora marutaga wira shamba boy na shamba boy araruta wira hau neighbor one akiruta COO araigiri atiriri on the material day ogwo waiga he went to the hospital to take milk to his ailing child ya wako na kaima gai atiriri Njoroge mwena wa gutetera ugitetera ri the defense council gitimona wa gwitetera jaji wa emo uyu wakorwa githwa mwatu ri areteteire na kuga ati tuthome Proverbs 3 32 nginya 35 iria yugaga atiriri whoever commits adultery with a woman lacks understanding mundu othe thia gutharia na mutumia ndaramenya uria areka he who does so destroys his own soul athokagia nginya muoyo wake mwenyewe wounds and dishonor he will get na ni akugia ironda nyingi muno na age gitio and his reproach will not be wiped away na ndakaiguirwo tha for jealousy is a husband's fury mundurume aiguaga uru muno ombeirwo muka therefore he will not spare in the day of vengeance na ndagatigwo hindi ya kwirihiria he will accept no recompense nor will he be appealed though you give many gifts ono ngimuhe kindu umumbeire muka ono ngithi kwira mundurume reke tunine horo twaririe nja na gutiri ndangigwa ngoima ndangitikira he cannot be appeased yes doge murasori na ngoima taigwe muthuri uyu gutwarire mwana wake thibitari iria he went to the hospital to take milk to his ailing child only to find the minor alone without the mother. Upon inquiring from other patients in the ward, he was told that his wife had left. Mutumia atigire mwana thibitari, mwana murwaru. Atiga mwana thibitari, acoka mucie, athie gwikenia na mundu wa wira kou. I am satisfied that the accused person unlawfully killed the deceased in the heat of passion. Nikuhiukirwa hiukiirwo. In the heat of passion, having found him having sex with his wife, who had abandoned a sick child in hospital. Oire rohi agitemanga muthuri ucio. Mutumia atiga mwana thibitari. Na twero mundu urathi kwene gutharia na mutumia wene kiu ni kirimu. Ni kirimu. Ni twero tuthome na kirimu kia mundu gigukoma kwene kinjaga. Kinjaga ta njagathi. No na kingeria kuga kina ngoima. Ndengiguka. Na gitina bakora kana mambarita memyanya kingiurira. No kiaraganeti uguo gitanda-ini kia mundu rume ungi takiura takiura njagathi gio tariwa ate magirwo hua na jaji araiga mwanake uyu wa boda arekererio nyanyita ekire uguo ni marakara tondu ni ndegubangite kuraga mundu ndigwa hura thimu aurie mutumia wiko ndoka kurora mwana ucio ungi mucie muthuri agikara na mwana nginya thinacara cia hwaini akiinuka niguo akorire the deceased and his wife having sex. Gitanda-ini kiao mwana thibitari tuthie mbere Njoroge. Araigona ndaririkanaga uria andikire statement page 16. Mundu gitwo COO ri
ona athiä borithi ndaririkanaga andikire kiria itagwo atia mundu andikaga statement uria andikire ndaririkana ni marakara maria ari namo no toro mundu ogithiaga kwiyaragania kwene ni kirimo ni bible irauga gikomaga kwene kinjaga page 16 ri arimi ni maranjiria kurihwo aria meandeirio fertilizer ya Mathara thirikari ni iranjiria kumacokeria ngarama itakikana ni yothe no nderoha 95% ya arimi aria tumeirwo ngonia ngiri 3 cia fertilizer njuru acio ni maracokerio hathara au ni hega reke marihwo reke thirikari iyo nap na ni wega thirikari ko nap ne kaiga marihwo oho thirikari ni iraneana ru fertilizer njega ya ino ya top up top dressing ni already ile gutia kihandirwo no ni ya goitiriria nigetha ikure ni ru maraneana riri iria njega ru yo tia ino ratukanaga na mai mabunda na muthanga yes Njoroge niguo tuthiete o kahora tuthi back page na back page ya gatheti ino ni uria NHIF igucenjio ituike SHIF itwa chief ni tuguteitheka muno uyu ni ugaruruku ni hakwa go support muno wabere ntukugana kindu kiretwo the Social Health Authority uyu ni undu ukoretwo kirwirirwa muno niguo tora tukoragwo na ici ingiri cirora maundu maya mangiri tukora runa ya kurora ugima witu wa mwiri ati wakorwo na kaundu kegi ugima wa mwiri he kuri ungithie ukaheana uhoro na ikinya rikoywo the Social Health Authority ni iraciara chief na chief ni NHIF iracenjio irekirwo mogaruruku no nducio gutigira ithuothe ni to access kindu kiretwo universal health care mamwe ma mogaruruku ni tamaya mutumia agianda baada na direga kuona mutumia wena nda mari okuo mutumia agianda direga kuona mundu wena nda by the way agianda agithiko gia mwana na kawaida ri akarihirwo 10,000 njira ya kawaida kugia mwana chief akamurihira 10,000 chief wage uria kire chief haya mutumia wake kwenda CS na ingeji gwa tario medaga kaingĩ gĩkoro elective gĩkoro ya ko advice on ndagĩtarĩ no ngire maigaga nĩo marenda gwĩkwo CS nigetha atĩ ikari arĩa wega haya riu no okay anyway ndikwaria maũndũ ito ni choices ciao riu ri iyo nayo ya kurihirwo 34 na 200 kwa ihinda rĩa thikũ 3 iria maikara thibitarĩ tondũ ikara thibitarĩ thikũ 3 akainuka mũrwaru wa kidney mũndũ na mũrwaru wa higo ũrabatara kĩndũ gĩtagwo dialysis ucio nake ni kurorwo ginya ahone tondu kuratika patients procedures ciothe cia dialysis ikurugamirwo ni chief guti kindu riri hagona onake wa dialysis nduri kindu ritagio onake ginya ohone mundu wina acute kidney injury ariheagwo up to 5 dialysis sessions with 3 being paid for by chief and 2 by the emergency ona kwina no koguo arihirwo ciothe ciothe ni murihire koguo uhoro wa kidney woga ni higo riu ririhagwo yothe murimu wa dialysis no mnya ni guthambio thakame maundu mau mothe uririhagirwo ni SHIF na maundu ma dialysis ni mariheanagwo thibitari ciothe cia level 4 nginya level 6 haya ni wona uhoro wigi surgery ni guthinja chemotherapy radiotherapy icio nĩ megũcimenya nĩ cia kũhũrana na mũrimũ wa cancer hormone therapy icio mũndũ arerĩhagĩrwo nginya ciringi 400 wow nona no kaũndũ haya ugacoka kuongerera ĩno ĩngĩretwo nona hene ĩno ya chronic and critical illness na kuongerera 250 koguo mũndũ ũcio arĩhĩrwo ciothe 650 koguo mũndũ na cancer ndarĩcokaga mũhuko haya no turakirwa haha atiriri ono horo wigi mental health care taberuka meha hanini cancer cia riri treatment ile heanagwo ni mundu screening na treatment ya cancer ya nyondo ya muthiori ya njira ya kioro kinene cervical na child cancers ona cio ni irihagirwo ni chief koguo nduri cokaga ati gwika harambe tondu wina murimu wa cancer ona maundu megi mental health mental health nearly roragwo with expected to provide for enrolled beneficiaries dealing with modern chronic drug use including alcohol, tobacco, cannabis, heroin, mandrax, cocaine among others.
Titora kula turwarite ni undu wake na ndukurorwo ni ugutwarwo thibitari no thondekwo na wikwo rehabilitation ona ngiko ni bangi uranyuire uraguruka ni uriheagwo dawa na kandi ikarugamirira kandi yakwirugamagirira ciringi giko ni dawa iguthukitie mutwe ni 139 no he maundu maria itarirugamagirira na ni maya ndungithie gwa massage ati wathie kumoyo wathie luxury wathie gukena uge ati ni uguthie kumoyo ka wina kandi ni mwega kandi ati ta moya kuma mutwe ginya iru ginya ciara cia maguru ginya ikinya ginya ikinya ni kandi ikuriha nicio ni coke muhuko kandi ndi kurihira andu miago acha haya guthie kwa mundu etagwo chiropractor acupuncture na herbalist ni wirihire wathi kwa herbalist ni tao herbalist ando dawa cia miti shamba kandi ndi gukurihira kwa herbalist haicio ungithie guthinjwo kwa andu mathie kwa cosmetic surgery wenda kuongerera part imwe cia mwiri kana imwe kunyihanyihia ndukurihirwo ni kandi ya SHIF shampoo ukore dalili kama ukoja ni wagweta muno hau tutaimete hau hariri weight management drugs na nutritional supplements icio nacio wirihire ndukurihirwo wirihire kindu gigwitwo shampoos wirihire except were certified as a necessary part of treatment iyo ngene atiriri kandi no ni riroragwo muno ikariha mbeca iria ibatie kuriha no ti kurungio tondu taru teneri nurakoraga riki kandi ibatie kuriha 100 mundu akahakana ikariha 200 kana ndagitari makongerera thogora rugakora Kamau ni oka ni tuona Kamau na kandi agwe kwagire kuriha 20 tukaiga ni 40 riu o mundu ariheagwo capitation rate ya ciringi 900 per person per year ni tutigirwara ithuothe teka ithabu hau atiriri turi andu milioni ke riu 50 tugera 8 million 55 ngeigua tukinyite 55 tuongerera na ori turatarirwo tukinyite na kou hena andu marongererwo matari kuo ori turatarirwo 2019 tukiga 50 tukiga 50 ni tondu hau mwaje kwa mu 55 hero ri rurakirio hau tukiga 50 million 50 million ri andora mundu ciringi 900 ici tikirita ni 45 billion nicio mbeca iria tukuigirwo o mundu ciringi 900 ndubati kuhuthira kiria no ukirie tondu tutingirwara ithuothe no tuigirwo o mundu ciringi 900 kwa mwaka times 50 million ni nyingi kana tukosi 450 billion kana 4.5 trillion acha ado 50 million 50 million times 900 nicio mbeca iria tukuigirwo 50 million tugetera ado 50 million o mundu igirwo ciringi 900 ni times 900 ni 45 billion 45 billion cio gima wa mwiri ile kunayo chief na no menya no tulirutaga bia izo cirerengagwo ni akire kurengwo turarengwo na tukurengwo ithuothe kila mtu aikuwa wikaraga bururi uyu no uthamire tondu twina time kidogo rita page gata tathiiriri The Voice ndora andu marora ni ciuria stagire kwa kiurania The Voice iko page The Voice thika taka ngatheti iyo karararararararara imagine andu makiurania atiriri ati kana andu magirie kuriha ruracio kwa andu marajia kuria ati in modern marriages ati matirenda kuriha ruracio magirwo kuriha ruracio to ni horo wa kuma tene na tene uyu ruracio tirio twarehe twakora gukira acio riho iguru ndona andu tatathomera andu maraiga ati tarugwa gwa ugikuyu ri muiretu arihagio ruracio kuringana uria nyina arihio nyina aguritwo no kabiriri ngianga ni kwi maundu tofauti ndona he mundu raiga ati some families will ask for millions because their daughters are highly educated tondu muiretu ni athomithitio muno githomo kinene muno ri uguo wagura nakuo no twaria ruracio ro mamilioni ma mbeca tondu mamuthomithagia nigetha mbeca ciake igacoka na ruracio koguo nakuo takuo hindi ri muiretu no uracagia tigo guo ona ngo igatirite to Cynthia Mutiso raiga for instance ayete bride price no ikorwo arigotuma andu muthuri na mutumia mahathage kuhotana to raiga ati she knows of a friend who paid her own bride price from a loan she took. Imagine muhiki Kamau akoya roni erihire ruracio. This was a huge source of resentment in her marriage and the couple separated. No gutigana matiganire. Now the hard part is that she is repaying the loan, yet the marriage broke down.
ndena muretu wahikire guko gwito wa Gikuyu aretwo Gloria Mura. Gloria Mura wa miaka 28 ahikire ne Mugikuyu. Na arauga she believes dowry serves a purpose in modern society. Hekira gitumaga kuracio. At first, I didn't want it, but I understand that these traditions serve a purpose. They help to solidify family relationships and ensure the marriage is taken seriously. No anyita? Na nikiona gwa Gikuyu, mwiretu arikia kuracirio kirire giake gekate. Gikuo. Kwanja waracirio, ungiracirio na oguraririo, ndongiuma kou. Mutumia muracirie na akaguraririo, ndaigatagwo na ndari kundu angithie. Yes, akirererie mucio cio. Ona mungihitania nake akagirwo thome. One. No ku ndakauma. Kwao ne umire, ndari kungi. Toria muthuri waku ndimuguraririe tono kora tumia mationgirenge kuguraririo ni gwika atia. Haya, ni waigua kwa mathaina kuo. Turitu tuoka fitu ndakuhika nigetha kwao gutwarwo ng'ombe. Such occasions are a source of pride and joy for both the bride and the family. It is a sign of wealth and holds significant prestige. Ogegura mwiretu mumathai nando tware ng'ombe. Aturaga ona gwatatari ahika. He muthuri wa Githii uraregana no horo wa ruracio araiga atiriri. I think it is nonsense. It is like a tax imposed on us. I would rather help my in-laws with something meaningful like a business or education. My parents understand this even though it's a strong cultural tradition in Kisii. Kejira mwanake uyu atiriri. Mugithi aretwo Kiago. Kiago. Nixon Kiago. Kiago nduri mugirie kuhingurira athoni aku biashara. Kiago nduri mugirie guthomithia ciana kuma kuri athoni aku. Kiago nduri mugiria gwakira athoni aku no ucio ni utana. No kwe wakiri uretwo Chege Mukui wako ku Nairobi uraiga atiriri we ni arihire mutumia and I paid the bride price as part of the marriage process, not as a way of purchasing my wife. Tigothiuthio okagura tari ng'ombe wagura. Acha ni njira ya gucokeria ciare cio ngatho na kuhingia unduire ucio na ungegathi kwa mutumia wike undu na utakonie ruracio kana ngurario ucio ni utana. Ni utana wake ate ona ungethi kwa wake nyumba milioni 10 ucio ni utana ti ruracio. Ungethi wa brother ya mutumia waku mutware college United States ucio ni utana ti ruracio. Sikaherio haria ungekuria baba wa mutumia waku ngari ngari wa mugura Prado eno ragurire yani weke maundu manene ucio ni utana ti ruracio na andu mamenye tiganu wa riri wakuga ati ni tondu ndi aganda honoka kana ndeki ati ndikwetia kindu tiwe mwana ndendagio ni ithe wendagio ni muhiriga. Yes, na muhiriga niguo twaragirwo indo iriku icio. Koguo angikwa mucemanagia na baba wa mutumia waku kamakis ukamuikia kanyamu ukamugurira nyama na mucuba tutikuracio raracia ucio ni utana. Ucio ni utana ici tigatarwo haria ni ukona urugakora athuri magakwira riu ri tunengera indo citu ni ucio ni utana waku. Ndugathi ukiugaga na njira ati ni wakirite kwa mutumia hapana mpaka upeleke nini tware indo no nginya mburi ho na ciheo ritwa ni na ciandikwo he kabuku kandika tametikire tugicoka tuguthoma ndũmĩrĩri cigana na nigetha tucoke twĩrĩkie tametikire kidogo. Escape to the beach and enjoy amazing discounts at the luxurious Ocean Beach Resort and Spa Malindi, courtesy of View Travel. Book with View Travel and enjoy 3 days at Ocean Beach Resort and Spa for only 43,000 Kenya shillings when you take the scenic SGR route or opt for the flight option for only 52,000 Kenya shillings. Whichever you choose, prepare to be pampered. Visit viewtravel.com or call 0703 254-254 to book your dream beach vacation at Ocean Beach Resort now. View Travel. Dream, explore, discover. Ni urenda kugita nyumba yaku na mabati ma gutura na ma uthaka wa kiriu horera riu tondu kambuni igatu ya Ruiru Mabati Factory Limited ĩkaine na wendia nguthi wa mabati ma gikiro kia iguru maria metiragia mbura nene na riũa rĩhiũ tuyaha ni undu waku endia itu ni muhigiire wĩra-inĩ wao koguo ni magutaraga na magakwenderia kũringana na mũigana kana mũhiano wa nyumba yaku ukahuthia wĩra na ukahonokia mbeca wĩcagũrĩre kuma kwĩ mĩthemba ngũrani ta Jenga Tile, Europe Tile, Box Profile na mangĩ maingĩ. Oho ni monekaga na marangi ngũrani na tukakũrehera nginya o gwaku mũrango-inĩ gwa kahinda ka mathaa 24 tu. Tucerere Ruiru Town kana ũtũhũrĩre thimũ namba 0111 050 700. Ruiru Mabati Factory, mali safi kwa bei poa.
niki mundu kaideko goko ni Fahari Homes nona beko niyo kinyete goko no wigwatire goko gwetagwo Githioko muigana wa migunda ni 50 by 100 na yo beire uroretwo kiri ni ciringi 140 140,000 na goko nginya ne kuirige maere emari viti mari iria jahi eno jahi na ndirenderio wendanirwo na mugunda we no kugetha na nigetha wetikio tutiri na itheruri director tamuge horo eni ucio ni horo wama marito makwa ni Benson Munana director Fahari Homes na onawe no tukurehe guku igwatire tuhure thimu namba 0704 000 111 guko ni mucii. Githomo nĩ njĩra njega ya gũkũhingũra meciria na maitho nigetha utaukirwo wega nĩ opportunities iria ingĩcenjia mũtũrĩre waku kaimana. Gũkũ NIBS Technical College tũrĩ na ũhoti wa gũgũthomithia kothi itiganĩte kũhĩtũkĩra the latest cutting edge technology. NIBS Technical College nĩ brand ĩtĩkĩte mũno nĩ employers tondũ graduates aitũ makoragwo marĩ critical thinkers and problem solvers. Gũkũ NIBS Technical College tũrĩ na balanced academic and social life na nĩtũcreate conducive campus environment. Mũciari kĩranĩro gitũ kũrĩ we nĩ atĩ nĩtũgwĩka o ũrĩa wothe tũngĩhota gũtigĩrĩra mwanake kana mũirĩtu waku nĩerũgamia mũtũrĩre-inĩ. Na rĩu niĩ nĩngũtũmĩire Kijaro message na ndamwĩra wona mami wao amwĩra maũndũ maya mothe ndakambe kwĩra tũcu tondũ ndĩrenda ndeto ici njega tũcu akorwo akĩrwo nĩ baba wao. Mũrĩmi wa mbembe wĩgwatĩre magetha maingĩ ũkĩhũthĩra Emaron. Emaron yũragaga ngũnga na ihenya na kaimana na ĩroneka thĩinĩ wa Agrovet we gũkuhĩrĩirie. Ũhoro makĩria twarĩrie kũgerera namba ici. Emaron ndawa namba ĩmwe ya kũhũrana na kĩgunyũ kĩa ngũnga nĩkĩo Fall Armyworm mbembe-inĩ kuma Kenagro Suppliers Limited. Good, Joroge. Ndona andũ makĩandĩka harĩa nginya YouTube makaiga atĩrĩrĩ nĩ marũracio nĩ rũrĩhwo no andũ matigage gũcangithia mbia cia rũracio. Ndona andũ makĩandĩka ũguo atĩ tũragũcangĩra ũkagũrane nĩkĩ mũndũ acangagĩrwo nĩ andũ a mũciĩ na ũcangĩrwo nĩ hihi andũ aratarika rĩaku arika rĩaku andũ arĩa me hakuhĩ nawe na mũhĩrĩga wanyu acio nĩ iganu ũtware kĩndũ na hihi mundu ungi uria ugitete muno ugikimwira no ragithia guteithia no ti group number 2 kuhingura group ya ruracio hotiro number 2 guthie kuracia ngari ciumage ha nginya Keno mucoke kanyamo karia mwatiga kou ni ngiri 30 tuthie gatheti ne yoka gatheti ya The Standard ne yoka na ina bishote reima na gatheti ya Nation na kou tutigucokera ici cia kuga atiriri Ruto ainuka na makiria ma ciringi 1 trillion ne yoka na indo nacio munene ne okana indo ona magana ma meri turakwirite munene ati ni maingiri turekere ni kurigwo ne aroka na indo tukumutunga 1 trillion ni abati atungu 1 trillion ndugathake na 1 trillion indo nacio no riu ri hena ndeto ngoda utuhe cia mundu urakwira kiambata kirima kia Everest na ati arari na budget tuthi page 9 ati arari na budget ya ciringi milioni 7 akoimo Kenya agathie kuhamba kirima kia Everest ni kuria Nepal niguo Himalaya Kathmandu na kuu ni India na kuu Everest kirima kia makiria kinene muno kirima kiria kinene muno bururi-ini twe page 9 thini wa thi na agathie ana miaka 40 na kama andu aya mahaicaga irima ri kana mountain climbing ni hobby na bado ni coka ugatuika wira ni wendagwo muno ni andu ni ukoragwo hena kindu rendo wakinya peak ire hekire no ugathiririe kindu kaheo endorsement koguo ni undu wibia ni ugutamburwo muno riu arakinyire handu ku kirima-ini kia Everest riera riraga anga ni kuhehu muno riu riera riaga no kuhora arahorire no hau kianda ni hacoka ndeto cia mũmbunge wa Gatundu South Gabriel Kagombe Gabriel Kagombe mũmbunge wa Gatundu South na mbunge angĩ ana nĩ metĩtio mĩcinga yao na nginya bodyguard ciao nigetha mĩcinga yao ĩthũrimwo kũmenyeka nĩ mũcinga ũrĩkũ woragire mwanake ũretwo Nduati wa Nduthi kũrĩa Thika kandirakĩmenyaga Nduati nĩ wakwa Nyandarua Justice for Nduati
Yes. Mwanake uyu oragirwo no nginya ahecimi waya mishinga ya ithuthurio no cio oragire Duarte kuma Nyandarua. Mutheni uretho kumagira. Rithathi yaimire mushinga-ini wao. Na ndikira igwa mundu gwitwo bodyguards Thika MP gwitwo Alice Ng'ang'a Kimani wa Icũng'wa na Kagombe nimetitio mishinga yao. Irorwo no ni wa oragire Duarte. Mwanake wa gwithukumira wa kugiginyana ahorirwo rithathi ng'ong'o kiumira githuri. Na he muthuri ungi bado murwaru ena miaka 46 uretwo Anthony Kamau. Niki garaneka Kamau ena rithathi ira ihatite githuri. Oi ngai. Ari kundu gwitwo Kenyatta National Hospital in critical condition. Ngai teithia Kamau me thibitari ma. Woi na bare chichi yothe ni thokwera kwa kuria Thika. Thoko eno ifatie yako ehuthira shilingi milioni 54. Na munene wa Urban Development Engineer BK Jenga ni arathire kwira na marekera bacon. Na thoko ni kwajia gwako kimya gike kingi mundu ni arakwire. Marwagira thoko. Kagombe nake ari thibitari akomete thibitari. Tondu ni mutihie. Ni atihirio. Kurero atiriri Kagombe, who was admitted to hospital, will also be required to surrender his gun. Ona kianeane mucifunduki yake irorwo na ndeto ici titire na itherũ Njoroge munene wa thigari cia ũtuĩria Gĩkũyũ-inĩ Bethel Waweru Oburu niwe ugite ni meguthuthuria ni marenda kumenya ni funduki yao yoragire Duarte. Nona mahitia ma mundu muria mage mukostera mathina maingi muno. Taruka muno njika kiundu ha mwanji kwandikithio ma statement. Taru gori ri thoko na rakwo Thika. Kuria kwa MC ugwitwo Peter Mburu. Kimani wa Icũng'wa ni kiagirite. Naguo Gĩkũyũ gwikura ihugi ma Thika. Kuma Gĩkũyũ Thika. Ni kuri kiarikitie Gĩkũyũ. Uyu waimaga tondu niki akugirite. Ni kuri kiarikitie gwaka Gatundu. Mathi ya Thika gwika atana ni kwina mubunge wakuo. Ni solidarity. You see, uimeona guko uthi mucore ungi gwaku ni kurikio rikitie wira. Haya soka pejiti hanini hode Damakai governor wa Siaya etagwo atia? Etagwo James Agre Orengo. Araiga ni arerira gwika atia guthura deputy wake witagwo Duol. Tondu deputy otindindeko na his dalliance with Kenya Kwanza. Deputy uyu araria na kunywa na gukenanira na thirikari na Orengo tangienda uguo. Na ukora tika their relationship is beyond repair. Koguo hata kuigua mekite atia maumanitwo tathi page 6 ndeto turaritia kiumia giki na ngucio ni ukuririkana tukiuria ciuria haha tukimuramura ngatheti ciuria ciegie mbeca citu ria cirathire kugura treasury bill. Yes, how? Thengio mwacimi wa Irene Njoki wa Bahati na iguire na ndiragucaria Irene nigetha uke twarie ndeto ici na racitindika muno arauga nake ni kwenda kumenya no raheanire rutha mbeca ici turarengirwo cia nyumba ithikagure treasury bonds. Why? Besa thirikari twa kunengera na tigo kunengera ni kwiyoera tondu ici ni kwiyoera itiguo thirikari yekirire watho na ikiuga ikurengera gitingi-ini tondu ntwaregete kurengwo na ikirenga yarenga mbeca citu cioka 34.7 billion ile turamahete by mweri wenari maroya 20 billion marazia gucionjorithia kuregwa treasury bonds against our advice na our consent. Yes, riu ni megutwira niki giatuma meke uguo tuthie page 4 ndire kondo ndirathi. No, Minister wa Housing ureto Alice wa Homeri. Arauga ati the investment would only be for a period of between 3 to 6 months. No, ona kone muthenya umwe. Ona muthenya umwe mweshimiwa. Ona kone muthenya umwe munene. Tutia muhete rutha rwa mwe bia citu mukagure bodi icio. Ona ko iraguro ithaa rimwe. Bia muraturenga mutwakire nyumba. Tigai gukegemia bia icio gucitwara maundu mangi. Na nitukwenda kumenya murongereirwo ni thirikari ya America uri igwika kana kunyihanyirio tukunyihanyirio kana nyumba ikongererwo. Bia citu ni icoke nyumba-ini tutiarutite tuthi tukagure mabodi na mabills hantu gukura ritho neno thirikari ndirenda iguoya irenda andu barakura ritho. Page 4 I will not take leave. Professor Kiama tells council as students were in. Araiga atiriri ndita Professor Kiama ni nijagirie kuga kahinda kana ngoda guthi rutha tinywe mukunji tinywe mukunjira ati riu thie rutha na atinda agitwarithio marutha makia hinya niki Professor Kiama ndugathie hau ka ndori arimia muguka methio taini kuria Mombatha. Governor Abdul Samad Nasir ni ararutire executive order ya kugiria muguka gutwarwo Mombatha na miraa hayai tondu ni cira marefia
na kuritia mundu. Okay. No gatinda akiri uguo gutanuka muthenya mugima mundu ucio ndari undungi. Tiga gutinda iria-ini agitanuka nyamu icio. Mahuti mau. Kwa akira. Etiko makadira maka. Kwa uri magaido ici. Yeah, acha ni dire interest. No ni ndina interest na riri. Na arimi aria mari maga muguka. Aria maturaga mugunda makarima muguka. Na ndaigua dama kariu andu muguka mekuria atia tondu ri agikorwo muguka wao ni wagirio kwendio ri. No marime kahua. Kai. Kwa muguka ni gukuraga kahua. Kana indo ingi. Mombasa matikwenda uhoro ucio wa muguka na miraa. Amunira marehera mathina ma mwiri. Na bururi ucio ukagia na andu mekurita. Na tiriri Kamau gukungwira Madaraka Day mwaka uyu ri gukorwo kuria kiharo gitagwo Masinde Muliro Stadium. Kuria Bungoma County. Koguo nikuo kirege kiro citagwo atia Madaraka Day celebrations. Tutirega kuona Pulse na gatheti ino ni ndito. Muthe ni ndito. Muthe ni kwenda tuone Pulse. Na gitangatho riri. Ene Nairobi County. Nairobi County page riri. Kuma page 1 nginya page 72. O nikio ndito uguo ngurigitoke inake. Ikirite maundu ma Nairobi County page 72. Na page ni milioni. Muthe gatheti ni aria na muthe aria na gatiri. Isi tutingerekia page 72 ciana uhoro wa Nairobi tathukia. Na ni ngurigitwo niki. Nairobi County. Na ni gatheti ege ngima. Iyo ni gatheti page 72. Haya, tuone Pulse. Muthe tutikire tuone Pulse. Tuone Pulse. No tuone Pulse tondu mathano. Tuone uria aitu marehumba. Page ke ya Pulse. Page ya tena no tuone mwihumbire wa mwiri. Ero ndigo cia ni mwihene humbite uru. Oyo hana Meg K. Aretwo Hadida Guio Angeline. No ni aria metagwo actress, ni model, ni hostess na ni vixen. Vixen ni kuga. Vixen ni mundu dansaga nyimbo-ini. Na ni monaga mbeca. Ni monaga mbeca. Mona kindu ndehubete uru. Muthe ndehubete uru ucio ndehubete uru no tumuone. Ucio Njoroge ahitukia ni tumuone. Ndino ndehubete uru. Ni hostess, vixen, model na actress. Mwana ke oga tuone tantothi gatagate tuone riri style iria iragite ati cia miwanu riu Kamau nie miwanu ino na tondu rakijira ni manake mekuo anake he miwanu marekira ni wega mukeroragira uria anake anyu marehumba riu ni muciari ni kuona murugu ehumbite o ni ndo ni mo maundu maria me fashion na mona Kamau taru miwanu yo we no wikire acha no Kemone yo hanini tucoke tuthie no bica tukuona uthiete iyo ni miwanu na ina imweretwo kwina oversize kwina igeretwo wrap around kwina circular frame kwina aviators na kwina slim boys icio ni ukamenyaga design ira ikirikuo ndugagitigwo na thutha wewe nda gutwarana na kindu gigwitwo fashion. Aka turekie na page 19 na turerwa atiriri hena maundu meri haha wa mbere uguo tutari amenya tukarihi igotira bia cigana mwaka uyu ngiri undu ucio ni uraita economy ya bururi tondu ndui thirikari igokira na watho riko no tanaiga kawira ni uraigua guoya wata kuiga wira gucoke oriri urekete mathafu maku gaigua niguoka kindu kingi uhoro wa igoti kou ni ta gwikira muhindo economy na kugatha tondu ni hendagwo riri ugakorwo kimenya ati turihaga 16% turihaga 20% no riu maraikara makongerera undu ucio ni uraingata aigithia ndeto icio ngeci hau kianda na ni ciege ithurano cia macani Tea factories gear up for elections as directors seek farmers votes. Iru ma director ni guthuranwo. Gukoragwo na zone 12 cia macani. Na nimekorwo magika ithurano ciao. Deputy President tondu wahirwo wira wa kurugamirira uhoro wa mogaruku thiini wa sector ya macani na kahua ri. Aigire no nginya ithurano cia director eru ciekwo before mweri 30 June. Na tondu Deputy President Rigathi wa Gachagua ndagwaga hakinya ni maundu ma kurugama na murimire. No tuende ithurano ici ciekwo na njira njega ina umana waragania nigetha arimi mathure awakilishi ao aria okuna. Haya kwina gukorwo na zone 12 out of which 3 have ratified the election manual by the Tea Board of Kenya. KTD directors umwe John Mithamo wa Ndima, James Githinji wa Ngere, Gerard Gomba wa Ikombe na Hashoni Ngari wa Mununga na Joe Mahogu wa Nduti ni maigite oni metereire na ni mehaririirie na ithurano. No ririkane
wira uria urarutwo ni deputy president Rigathi wa Gachagua wa kurehe mogaruruku guku kwa Macani Njoroge ri ni wira munene na wa bata muno wa gutigirira mugikuyu ni agia na mbeca kana mundu wothe urimaga Macani ni ekira mbeca muhuko uguo ithurano ici ni party ya mogaruruku macio makwena murimi ena kindu mondo yepeji ya mwisho pio kapia back page ni hongo thio ndire ndagukararia nikore na ngucani ya kurwira gikombe kia UEFA Europa League ni timu ino ina nguo cia blue iretwo Atalanta ni timu ya kundu gwitagwo Bergamo ni kuria rugongo rwa Italy warikana kuria covid yambiriirie na tukiona yoraga andu aingi muno ku ni kuo covid yambiriirie gwitagwo Bergamo riu mwana ke urona wina dread ri etagwo Ademola Lookman Lookman ni muoga wa kuma Nigeria ni Munaijo ni uraingirie bao ithatu iria ateithirie timu yake ya Atalanta kuhota timu ya itagwo Bayer Leverkusen ya kuma kuria bururi-ini wa Germany arafungira bao ciothe ithatu ciothe ndakio ni Arsenal riu kaudi kega Arsenal handu muoyo uyu urafunga bao ithatu kimurutio nigetha mutikane gwati ati anga ni murahotirwo na goal difference na ri nigetha mwaka uyu ngimugicinde mwagitura muta anyway Martin Kamau na Wakariuki ni ndona ni moka na warikia na andå a farm hold ri tugucoka tuonane na mundu gwitwo Paul Mwai atwinire nyimbo cia kugoca mwathani tugiteretanga gatoire ku ari tabarira ya kungwira iheo na he rwimbo ruria gukuritie rwake ainagira tari agacucu tari unduire kaundu kehoe ngucia ni ngukwihoka ndikarita ni ngukwihoka rwimbo ru ni ngo rubatara kuruigwa ni rwimbo njigwa rwi rwega muno rukoni kaundu kena unduire etiguo ni ndaruona rwitagwo ni ngukwihoka ngucia ni ngukwihoka ni tukuguthakira niguo thengiå reke tå rekä hau nä getha ngä cokereria tå korwo tå kä rora nä kå kwega gwa kå igithia tå rå gamä rwo nä Farmhold Ventures Limited tå korwo na Wakariuki na Martin Kamau titagwo hukuma. Asante, good morning. This is my son, with whom I am well pleased. Peace be with you. This is a story about Jesus and a few individuals who were close to him. Your name is on the list of Jesus' followers. This holiday we get to learn about Joseph, Judas, Mary Magdalene and Thomas. Oh my Lord, please forgive me. Enjoy these inspiring stories close to Jesus, exclusively on Viusasa. He has risen. Hii ni uthumburitwo ni akomboria nyumba ciaku cia biacara. Jukiwa General Agencies Limited mari haha ni undu waku. Makwehagiriria murigo wa kugiana na akombori ukagia na thayo wa meciria. Oho ni makuheaga maita 5 ma rent ya nyumba ciaku ta advance magakurengaga o kahora kahora. Ninge Jukiwa no makurehe rent ya nyumba ciaku yothe magatigwo makirihia akombori moiguanira. Wena nyumba ya biacara urendia ukonyitithanio na muguri no uheo advance o kamuira nyumba yaku igurwo. Ni undu wa mafata Megia Real Estate Management Okajukiwa General Agencies Limited Omothe Horathi 0743 227 881 Kanoto Sherere State House Avenue Raf Bunche Road Kilimani Teto Apartment